kia ruriri. Magirire gwika nigetha mahone maime undu-ini ucio. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tabarĩra nĩ yarĩ kiuma Ngoi-inĩ na tũragĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte na thĩinĩ wa ithaa ritũ rĩa gatatũ na ithaa ritũ rĩa mũthia tũkorwo tũgĩcemania na atongoria, atarani na andũ mohĩgĩrĩire maũndũ matiganĩte. Na mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Jumatatũ, nĩ thutha wa gĩthurano thikũ nĩ mũgwanja tu thutha wa maumĩrĩra magĩkorwo magĩkĩanĩrĩrwo, na rĩu nĩ tũgĩcemania na psychologist kana mũtarani wa maũndũ makĩgĩmainie na mũno makĩria meciria na mĩikarĩre ya andũ magĩtiganĩte. Tũgũkorwo tũkĩrĩ nake maũndũ ũgwĩtwo Josephine Gakenia mũthenya wa ũmũthĩ atwĩre hihi ateti aya nĩ mararĩkirie gũkorwo magĩthurwo, aingĩ ona matirĩ maretĩkĩra maumĩrĩra, angĩ no maithori, angĩ nao hihi ona nĩ mũndũ angĩendererwo no agĩkorwo nginya agĩciria gũkorwo agĩkĩruta muoyo. Tũmenye thĩna ũkoragwo ũkĩrĩha, nĩ kuona monaga hihi ta maũndũ magĩra ũrĩ ĩmwe na magĩcoka makĩimwo gĩturwa gĩkĩ magĩkorwo makĩrĩ na thĩna, kana maũndũ magĩkorwo magĩthiĩ na njĩra ihana atĩa. Maũcio no tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe kĩgĩmainie na marũrũ ma gĩthurano no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũgerera namba itũ ya gĩbũgũ 719737777 kũrĩa gwa Facebook nĩ Wega TV KE na mũtambo-inĩ witũ wa Twitter nĩ @Wega TV, na tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri ciaku na tũgũcokeria ciũria ciaku. Karibu sana. Asante sana Kamau. Wĩigwe mũciĩ? Thengio mũno. Kwĩragwo atĩ cia mbũri nĩ hĩa. Na ũkĩambia na kũgeithia mwĩroreri wa Wega TV. Ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Wega TV. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Josephine Gakenia wa Kamoyo na ndĩ mũtarani ũguo Kamau araiga, na ngwĩhoka nĩ tũgũteithania thĩinĩ wa tabarĩra ĩno tũmenye maũndũ marĩa ateti aitũ arĩa mararĩkirie kũrũa maragerera through. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Na wa mbere rĩ, ngwenda kũmenya nĩkĩ kĩrĩaga ateti, tondũ nĩ ũkoraga mũteti nĩ ararũgamĩte, ararĩ mwega, nĩ aragũrĩte tũthuti twa gwĩka kambĩini na maũndũ macio mothe, nĩkĩ gĩcokaga gĩkarĩa kĩrĩa kĩngĩ? Nĩ kwĩharĩria matakoragwo meharĩirie thutha wa gũkorwo makahotwo ĩ? Tondũ rĩu nĩ ngoretwo ngĩrora rĩngĩ mitandao-inĩ, angĩ nĩ kũrĩra mararĩra, angĩ ona matirenda kwarĩrio nĩ mũndũ, na thaa ici ũngĩta mũhecimiwa no akũrume. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kĩmeciria hihi? Ũndũ wa mbere ũrĩa nguga ũndũ wĩgemaine na ũhoro ũcio nĩ atĩ mũteti o wothe akĩingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ hatirĩ handũ kũgũa gũkoragwo gũgĩũka thĩinĩ wa meciria make. Na mũndũ nĩ akoragwo no camba wa kũigua atĩ no atongorie na no ahote gũtongoria na gwĩka maũndũ marĩa arĩa angĩ mekaga makoragwo magĩka. Na rĩu koguo rĩngĩ na rĩngĩ kwĩharĩrĩria atĩ no akorwo akĩgũa gũtikoragwo mũno gũkĩmũũka, nĩ tondũ mahinda marĩa mũndũ eciria nĩ ekũrũgama nĩ akoragwo etĩkĩtie mũno, nĩ etambũrĩte mũno, na angĩona nĩ gũtwarĩrĩrio nĩ andũ akaigua tu nĩ abatiĩ gũkorwo agĩka ũguo, na akaigua wa bata, na akaigua nĩ abatiĩ na nĩ mũiganu gwĩka ũrĩa ateti arĩa angĩ mekaga. Na mahinda marĩa ũndũ ũcio waga gũkinyanĩra, mũndũ ũcio nĩ tondũ wa gũkorwo tiga thabarĩ gakoragwo kambĩtie mũthenya ũcio wa gĩthurano, that very day, nĩ gathabarĩ gakoragwo kambĩrĩirie matukũ maingĩ mathiangu na gwĩciria. Na koguo mũndũ hĩndĩ ĩrĩa akira ũguo eciria nĩ akarũgama gĩtĩ gĩa ũteti, nĩ aharagĩrĩria na maũndũ maingĩ mũno, mbeca, maũndũ marĩa mothe ũkĩonaga magĩkwo, na mũno mũno makĩria mbeca. Koguo kũrĩ andũ ona mendagia indo cia family, angĩ makoya loan, angĩ mageka maũndũ manene mũno, angĩ ona makarizaini wĩra nĩgetha tumatanyĩte atĩ ũhoro ũrĩa nĩ ũrĩkinyanĩra na nĩ marĩtuĩka anene gĩtĩ-inĩ kĩu. Koguo mahinda marĩa ũndũ ũcio waga gũkinyanĩra, no nginya mũndũ ũyũ eyũrie ciũria nyingĩ na akorwo ena thĩna mũingĩ wa meciria na gwĩcokia na kwĩrira, nĩ tondũ nĩ aiguaga ahenekete na akaigua na akeyũria na arĩkorwo ndineka ũndũ ũcio rĩu hihi maica makwa mangĩhana atĩa, andũ manjĩka ũguo nĩkĩ? Nĩ tũronire nginya angĩ makiuga
ni polling station yakwa ndiragire na kura imwe tu uguo ni kuga ni kura yakwa na mutumia wakwa ari thutha wakwa uguo ni kuga na mutumia wakwa na family ito ndiathurire you see no nducio karehe matuko ya maingĩ muno thĩinĩ wake na gucakaya kunene muno koguo mundu no lament na acakaye na maundu maingĩ na tuone ona mundu ucio akiriro na ngikwiyaga na kwiruta na muoyo yes nega muno makiria he kaundu ndaigua gweta kega muno makiria ka uhoro wa gwibanga he muthuri twaragia nake na akinjira ati gwibanga mundu ubatie gukorwo agibanga na njira ihana atia ta tuture wi muteti ubatie gukorwo agibanga na njira ihana atia tondu riu ni ukoraga ta kure ta bururi wa USA akora mundu atia akwandikite speech igire speech ya kuhotwo na kuhotana no ya Kenya ndaigua gweta ati matie banga na gaga kuhotwo makomwe no nginya we mundu ubatie gukorwo agibanga ati ukingira thiini wote ni ubatie expectations ciaku ni cibatie gukorwo cina hari gikaraini gatune kari utabatie gukiria ni kabatie gukorwo na karaini kau gatune na muno makiria ona ndwagirire wi muteti kwivanga kuhota ta kwivanga kuhotwo tondu hau niho tutekaga wiurie hihi wona ndakinyokia makinya maya ri wona ndahotwo ri utoro wakwa uguikara atia thutha-ini ucio tondu thiini wa kihitahitano-ini giothe ni wega andu makamenya no kurigia na muhotani na riu thiini wa ituru ici ciothe irahuranirwo mundu uri ukoragwo akiendwo no umwe tu na ungiaga kwihaririria kuhotwo no ukorwo wina thina muingi muno wa meciria ni tondu riu na mundu uri urendekana ni umwe tu kana ni president ni umwe MCA ni umwe MP ni umwe governor ni umwe uguo riu ungiaga kwihaririria kuhotwo undu ucio no ugukorerere no kuige thi muno makiria ukira uri ungireciiririe na kama ni ngwenda gukwira mundu uria ukoragwo akuhiriirie kuhota na ndahotane ucio niwe ukoragwo na matuko ya maria maingi muno the numbers 2 aria makoragwo namba igire ungirora aria makorwo namba 4 na kuthutha ni makonsidaga haraka muno na magetikira riu ni ndirahotirwo na aga congratulate uri urahotire no uri uko namba igire ni ari gathina tondu ambagiriria gutarania na arikorwo na kona ta hi chances ciake cia gucinda ona kingicokerwo ta si very high gweciria nä kä tå ragä ona nginya Raila Amolo Odinga arenda gå tetia maumä ma gä turå gä a president nä nä kä arathiä igoti-inä tåkwenda psychologically nä arona nä tå nini tu koguo no ko hena chances atä angä coka igoti-inä kä rwo gä cokerwo ta gapu ä yo ä rarä ho angä hota kå mä recover na atuä ke nä we må hotani that is how he is feeling or thinking tokwenda kå gia bå rå ri tu meciria make uguo ni mwiri ura respond kuringana na uria we aratanyite na expectations ciake au ndanyita ni ndigagwo muno na ngwiciria nikio oka namba igire mahinda kwa mahinda kuhakirira thina muno makiri tugithie na mbere undu wa korwo ukigwita thiini wa ndumiriri yaku na uhoro ukigemainie na andu uria makorwo makiri na matukuya na heka undu wa gwita kigemainie na family ati wakora riu mundu uyu nginya na thuriwa na mutumia wake tariu he karugano ndaheo ni mundu gutumwo Anthony ni mwandiki witu guku akanjira ati he mundu meguthie nake na mutumia wake no mutumia wake ndekumuthura ungi nake magathie na maito wao akamana thuto ni mukuru wake mwira ni ukunyonia hangania no we ndekumuthura hihi family no igucoka ikare atia hihi ni megucoka ukorwo mena urumu uria gari ho mbere kana no guthukie maundu kuri mundu uyu mundu uyu kuringana na matuko ya maria egukorwo enamo thiini wa ngoro yake no akorwo ona akiblame on kuhotwo gwake akorwo agikublame family yake akona korwo no wathurire kure yo yaku hihi ningire kiri undu na ona niho uthiaga ugakora riu family ndingikorwo i hamwe ringi tondu mundu ni mundu kamau na mundu uria ureciria ungigu support muno ni your immediate family members ni ongiciria magikorwo me hamwe nawe muno na hindi iria makorwo matari hamwe nawe onawe riria uricoka mucii uriambiriria kumona na njira ingi na ona attitude yaku ugakora ni yacenjirie
towards mũndũ ũcio rĩu koguo nĩ Ngai tu mũnene ũngĩũka nĩgetha family ĩyo ĩcokanĩrĩre rĩngĩ ĩtuĩke kĩndũ kĩmwe rĩngĩ otherwise ona ndigano no ĩkorwo ĩgĩũka thĩinĩ wa mũciĩ ũcio na mũthuri ta ũcio wone ndakenda ũhoro wa family ĩyo rĩngĩ nĩwega mũno makĩria wahutia ndigano na ngwenda rĩu twĩre rĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũteti ũyũ ũtarĩ ũrahona ngoro mũteti ũyũ wĩna maya tweta matukũya na ruo rwa ngoro nĩ maũndũ marĩkũ angĩkorwo ena mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ na meciria make okay mahinda marĩa mũndũ ate kĩndũ gĩake tondũ reke rĩu tuge thaa ici ateti aya othe maradeal na loss gũkorwo nĩ marateire ũndũ ũrĩa mangĩrendire mũno gũkorwo magĩthiĩ na mbere no nĩ marateire na he mũthomi ũmwe wĩtagwo Kubler-Ross waigire mũndũ wothe ura grieve tondu andu aya ni gucakaya maracakaya at the end of the day tondu ni marateire indo ciao mahinda mao sacrifices maramikite mundu urari na loan mundu urendetio na ringi mugunda riu ndari naguo ringi na ndanona giti giki koguo agakiuga he stages ithano mundu akoragwo akigerera na to muhaka cirumanirire ona to muhaka mundu athie ciothe no na njira imwe kana eri ingi o mundu ni ekoraga ni aragerera undu-ini wa macio matano na ni wega tugi create awareness nigetha mamenye makihona ni andu wa mbere ni andu na maundu macio mara experience matukuya mau me thiini wao ni mabatie gukorwo makimagerera ni tondu ni andu tondu ngigicindwo theke no rehokete ni ukuhotana ndungikorwo githeka kana ukorwo atiri wina mwihoko na andu o uria kurari tene he kaundu tu mundu ekoraga ni ethikira na akambiriria kuona maundu na njira ingi na stage ya mbere ya the 5 stages of loss ni ya mbere ni denial ukoraga mundu niguo ni arahotire toguo toiga Raila Odinga umuthi ni arathi igoti-ini ni tondu ndari aretikia ati uguo kura ciratarirwo niguo ciragirire gutarwo we arona asa niwe ungirahotanire na niwe urahotanite no riu tiguo matokeo maraniriirwo kana tiguo Chebukati araniriire riu koguo no nginya korwe na denial kuringana na uria andu maramwirire ona opinion polls ni turonaga ringi na ringi irathia ikamufavor turonaga coverage ya ona social media na TV stations nyingi niwe ciraheaga coverage na riu gugacoka gukahana uguo ndangihiuha gwitikia narua ni araigua asa tiguo kungirathire opinion polls itingikorwo ni irahenanagia andu macinani matingikorwo ni marahenanagia tumicemanio yake rakoragwo na andu ingi muno koguo akona andu acio the matinakinyaniria namba riu koguo denial kwaga gwitikia ati uguo kurathire niguo kurathire undu wa keri kana stage ya keri mundu ni akoragwo na anga marakara ukoraga urakarire aria maragwikagira campaign ukarakarira family yaku toguo toiga tari gucio urathia mutumia wake ari thutha wake no akona tata muthurire tondu noe thiini wa stream kana polling station igutikianagirirwo MCA fulani arare na kura cigana ona ugakiigua no yaku tu ukamenya na rĩngĩ ndanenda kũmenya rĩrĩ kana gũthũkia arathũkire kana nĩ gũthũkia arathũkire ndangĩenda kũmenya ona ndangĩtĩkia ekuona tu ndanathura na rĩu koguo ũndũ ũcio kamuhe marakara maingĩ mũno akarakarirwo na Ngai tarĩu nĩ tũronaga ateti aingĩ mahinda maingĩ Sundays especially mahinda maya ma marigĩrĩrio marathiaga kanitha andu aingĩ marakoragwo kanitha o kugeria tu kuhoya Ngai amahe favor ĩyo na rĩu gũgakiaga gũgikinyanĩra rĩu koguo makorwo mena marakara maingĩ makarakarĩra andu aria ona andu aitura tondu makafeel tau he MCA umwe njui wathayaga the year 2017
thaisi amenete andu a area yao muno na ndamendete ona mundu no athame gwake kana kwao ume uthie piu ndukanone andu acio ringi tondu firaga matiakuheire support iria wendaga makuhe na andu acio andu aingi makoragwo mathiite gathabari o uguo ngukwirite kuri andu mambagia tumiradi ona itura-ini mena mwihoko ati hindi iria akenda gukinyaniria kiroto kiu andu itura riu ni makamucokeria guoko makaga kumucokeria guoko kaigua ta wasted ta matonaga uria wikaga maundu ta mau magituma wigue wicoketie muno koguo mundu ni akoragwo ena marakara maingi muno that is the second stage stage ya gatatu ni tuonaga mundu bargaining andu magithogorana ona na ngai magathogorana ona na tariu ona uguo umuthi kiama kia Azimio kivangite gwike no kugeria guthogorana kugeria kuona kana maundu ni meguka thia we hihi korwo tuoya giti giki hihi tungika atia maundu ta mau uguo riu koguo kubagain ona kuone gukoragwo kwiho na hindi ria maundu macio mothe wathi through maundu macio mothe andu aingi masinkaga into depression ugekora ni wethikirire ndwendaga kuona andu aria ona ndwendaga guthie kuri andu we wi handu tukeheri-ini wiika ugitarania maundu maku na andu aingi haha niho riu makwamaga na makwamaga ni tondu riu ungi ni arizainite wira ndari wira ena family ugiendete assets cia family yake ugioete loan ena loan rwa go service na ndari na mbeca ici wira uyu aratanyite ni kuona ndanawona koguo akagia na depression na tukona andu aya ta matwehereire na ti kwehera na uru ni tondu turi andu na hihi mundu no nginya ungigutindika no kaigua ta totagiriire ona gutukana na andu acio maragwikire uru muno wirigiriire ni megugwika wega we hindiria ura vaigite utukaga andu ona nduri urathurwo no ndi mhesh kinya ria muthiana ukanitha ni kwega muno mhesh mhesh mona undu ucio ugakuhe moral no kaigua na nima ndi mhesh riu ugacoka riu gikagia ni gwathuranwo ndunatuika mhesh ucio koguo andu aria ukamba ukameherera tondu ona kura uri kuringana na uria ciatarirwo ni irakwira andu acio magwitaga muhesh ona matina kuhika koguo gathi andu keheri-ini kenda guikara kithiako na undu ucio gagikorwo wi muritu muno na andu aya riu mundu anakinya stage yo ya depression endaga tu o kwaririo na kwirwo we live to fight another day tutanakinya haha kumwariria ri tareke tumenye ugwati wa depression niki na hihi niki tuona nginya gitamata maguru kiriu heka nderariraga maithori ekauga ne irarugamaga MCA kundu tutekugweta njamba no iri thukuru ya university aroire mbeca cia HELB araigirira auga no andu ni manyendete muno na ino gakuria na kagoti gako ere MCA hetugoti maguraga riu nake ni aragurite kamwe ka MCA ino gakuria akauga no we toguo wagweta aretaga muhesh kiongozi munene no riu ri agiginya haria ni kura ri ciataro ri akona ta ritwo niro rirahingicanire riu ararira maithori riu mundu ri ndegucoka cukuru tondu ndari na mbeca iria cia HELB kana ndari na mbeca iria cia bithi hihi ugwati wa depression ni niki tondu ni mundu uraragia na matuko na akoneka nginya tangicemania nawe wi wa dio tangikugera nginya ngero hihi ugwati uria ungikorwo na mundu ta ucio angiaga kumenya ni arathie through that depression kuri andu mathiaga depression na ndaramenya ni depression koguo agathie athiete thi oroka hora angiaga kumenya ni depression iramusema mundu ta ucio ona no mukanda eite mundu ta ucio na no aime tu mucii athie na njira na igwende kwenda undu ona uriku na mundu ta ucio no ukorage tu ni very rude ndonaga undu mwega na ndonaga mundu mwega ona umwe koguo andu othe magatuika ni thu ciake na agakoragwo
aikarite tu maica gathi gake gathi gake gatari andu-ini aya angi na andu mangiaga kumu understand mundu ucio ni tuthiaga uguo tukamute na njira nyingi uguo raiga ringi ona mundu ni agurukaga no riu mundu muguruki tutikiri hamwe tutiri hamwe piyo to ni arathie na maguru no tutiriki gathi gake kana ona ringi mundu tocio akorwo ugwati-ini wa kwiyuraga na to kwiyuraga hi no eke mundu ungi ngero ini especially toguo turaiga ta ungimenya mutumia waku ndana muikaraga nake niwe wihokete muno niwe utua murata waku muno no umugere ngero tondu we ugithie gwika undu ucio na ringi urawika ni tondu wa family yaku no ugakora family yaku ndina gu support uri ungirendire gu support kana kunyitirire koguo mundu ucio no ukore ona ngero ni agera na ni egera ngero ndarona undu munene riu tondu riu niki agitigitie maundu maria mothe araigiririe toguo roiga riu uhoro wa help githomo ni giathira ndari wira ena maruni maingi riu mundu ucio ndarona undu munene koguo ndari ngero atangigera ndega muno makiria ndenda tumaririe tumere uria mangiruta thiini wa ruo ruru no tanakinya hau ri twarie na mundu muikia wa kura electorate andu aya makwiraga na makwendete na ndeciragia ateti nio mahenanagia no ngwiciria ona muingi ni uhenagia ateti na njira nene wagwita muheci toguo tuga no arikia ri riu ningi ni ugucemania na bara karikua kana thani na weza tumaritwo nginya wakora riu ngi mundu ni aheirwo maritwa hihi ni undu mwega wa kuhenia mundu we wi muheci ni tugaguthura tondu he muthuri reiwa handu akiuga maugaga no ni nginya muthenya ucio wa githurano nginya raini-ini ngiikia kura maugaga no ni na ni ngiuma kuu ri ndaumire ndina mwihoko ugicoka ukigua maumira magitangatho wina kura ithatu thiini wa polling station yeto wakiuga thiini wa stream wakora iria muikirie nginya na mutumia ri nduri na kura ona imwe kuhenia ateti guku no gucangire maundu matari mega hihi ti undu ukoragwo wi mwega na riu mathina maria me bururi uyu witu ri ni maratuma ithui aikia a kura kore tukihenia muteti ni tondu hihi ni urenda aime kindu tondu naguo uteti wa Kenya watuikire ni wa mbeca ati no muhaka mundu ahako nigetha guikirie kura koguo koraga andu mararia mbeca nginya cia andu aria matarathura wa mundu aretwo muheci no ritwa riri riroka tondu hena kindu arenda kuma kuriwe koguo riu yani okay tuge economy ya bururi witu nayo no igitindikite andu akona-ini ukaga gwiciria uhoro tondu kwaria kwina atongoria aingi muno matanathurwo mangikira ituro undu ona bururi undu no tondu matirari na kindu gia kuheana matinathurwo tondu riu nake mundu ararora kona barabara thaici ni thaici the situation I am in ndiradeithia muno umuthi ndirabatara tu mutu akimenya mutu uri uraima bururi witu mundu oka na 300 kana 200 we okaigua mundu ucio ni aguteithia muno muthenya ucio ni ukuria koguo ni ugukorwo kimuheni ukorwo raria cioyo yani we hash ta 10 witaga ba hash moka hariwe no ti kwenda ni tondu wakiria uratanya kuma kurio ukorwo uteti wa bururi witu no uteithie ona ateti no mateithikire ni tondu riu twagage muno makiria kwihokaga mbeca ici ateti matuheaga turage genuinely mundu ungiteithia bururi witu na mundu ungiteithia matura maitu gukura nega na hutie nginya mwana wa ateti hau ha mbeca tondu no meciragia maheana mbeca nikio mundu aroya help akahuthira uria ungi nginya ungiura waigua ngani arendithia nginya mugunda wake agatiga ciana ciake igithinika niguo akenie muingi hihi undu uyu naguo no ucoke ukurehere thina we wita muteti ugiciria hihi ni to guciria meciragia ni makarihwo kuria mbere mundu wothe agika uguo ri gwiciria ni ta betting wigagirira wirigiriire ati muthenya ni ukuoya kindu kiu gikinena nene koguo riu muteti ni iguaga so disappointed na agacafa frustrations nyingi muno na akaigua henekete na akagia na kwirira kuingi muno na nikio turona
ona amwe riu ta ucio ngukwiraga wathamire itura na akiaga kwaragiria andu itura riao ni tondu ni investite muno nao na akona andu aya no itura riakwa nio my neighbors na riu koguo ndingikorwo ngite no ita gite kia MCA ukampeinaga hau hanyutu so ni ufilaga like andu ni magwitikirite kana ni witikirikite kana kuringana no guo andu marakuoya iguru na gugwita muhesh ta magaguthura no ugakora tiguo koguo ugakigua tu ni hathara na ni hathara nene muno mwena-ini waku tondu ni uguo icio mbeca waruta ni uguo na ni ciora na ndugacirikava ringi ni hega muno makiria he kaundu kangi gakorwo na ateti hindi na mareka ateti makoragwo me ha iguru na mundu aringi agwa kona ni agwa rimwe kindu gigutwo thoni no kindu kingi kimatindika ukorwo yani mundu akaigua ndeo na ndangihota guka nginya ringi ta mucii ndu wa maundu ringi augite maundu ekite no tugiona thoni ni undu umwe ukoragwo kihinyiria ateti na njira nene kana no wigue ta wa fail ona family yaku ukaigua ta utaiganite ona gukorwo family-ini iyo na thoni igagikuria muno makiria kuringana na matanya no uri ureragira family ino yaku koguo no wigue tu ukienda kwiyikaria handu kando ni tondu ndunakinyaniria piyo uri ungirendire gukinyaniria na riu karitwa gaka ungirendire karume gatinaruma koguo no wigue withio na wigue ta kuthii kwi family yaku ta tora mafirire inawe ne tuigire riu tucoke hare andu maikagia kura no ndarora tu status tu ndona mundu na watu wa Azimio mwache makasiriko koguo titi no ateti mayo kome na makasiriko maya koguo ona aikia kura no makome na makasiriko maya na hii niki kingicungiria ukome na marakara na matuko maya hii kama ona ni ndira experience rio nducio ndiria twatindire twetereire Chebukati Mande arie tondu nani ndita psychologist ni ndirari na my preferred candidate uria ndathurite na riu koguo ona cia MP ona cia MCA ciothe koguo ona ni ndaikirie kura tondu ndikire mu Kenya na matanya makwa mari ati uria ndiraikirie kura ona nie ni akuhotana na at some point thiakwa othe aria ndaikirie kura mahotire koguo there was that ka feeling wetereire especially mahinda maria wetereire kiria kwanirirwo no wahotana hena ka anxiety mundu akoragwo nako we na guoya na kuyura mahinda no kaigua tu wina stress na hari undu umwe tu ndireyuririe riu hihi nie tondu ndiraigua uria yathuragwo ndageria ngekira iratu-ini ciake ngona mundu no nginya koni aragerera a lot tondu nie ndire mbeca ciakwa ndira investite nie no kura yakwa tu ndathire ngikia no ni ndiraigua tu ndina kawasiwasi na ndina marakara na ni ndirenda uria ndirathurire akorwo akioya giti giki koguo hindi iria arega kuoya hari kaundu mundu aiguaga ndirateire kura ndingirendire yani ugathie gathabari kau na mundu ucio ngirendire ahituke na ndanahituka ukamuiguirirwo na tha watara ringi maundu maria huthirite make ugakora ona tha ni uramuiguirira ni tha itari na iria ugagikua tu na tha ciaku tondu kiri no ndungi ungika na ni hari ona ruo kuringana na uria mwitaino na mundu koguo maundu macio no ona ikia akura ni mageragira ruo that anxiety oguo hena anxiety na hena maruru eketumurike ya maruru riu hena aria maranjia kwira ungira ningi mundu angiena makasiriko ri riu no amuongira ningi makasiriko riu hena mundu rathia hari ha mamauti no akagura thamaki no ngirathia hari ha wa githiji na akiaga kigura nduma maundu ta macio hihi maundu ma no mathuki relationship ino irari mbere ya githurano hihi andu no mwanjie kuhitania nondu wa githurano thutha wa githurano rigi we uri urecirigie tu ukuragithire na rigi relationship ya andu yo kwehana ati thutha wa githurano aya maraikagie kura
korwo twamenya na Ngai tu atuteithie tugie na ugi wa kuhandå maundu maya twetikira tu o uguo kurathire guikare uguo tumenye ati mundu uria urathurirwo ni wa Kenya na ni witu ithuothe tuteguthirikania ni tondu mundu uyu ena ruo rwa gukorwo mundu uria angirendire ahituke ndanahituka na riu nawe ni wathie kumuongerera ruo rungi we neighbor yake na ni wambiriria kuhana ta uramuthirikia kana urona ta ararucire nguona ari wega tu korwo tu tuikarania na wendo na thayu uria uthiete na mbere na gukorwo bururi witu tutegutinda tukiaria maundu maingi megi githurano tureke o uguo andu a Azimio maraiga ni meguthi igoti-ini mathi igoti-ini o tuhorerete tweterere itua ria igoti na waria matana kihotana tuthie tu handu haima na 5th stage ya gwitikira acceptance yoguo guthiete yani stages ici ciothe cikwerekagiria tu gwitikira ati uguo guthiete niguo kurathire na riu ithuothe turi a Kenya na tuikare twi kindu kimwe koguo uhoro wa guthirikania na kuona ta ucio ungi arateire na we tariu urarorwa ona mawira-ini ukaigua riu kwina ukavira muingi muno inyue Central muraikirie uguo maundu macio mekuo na riu tungiaga gukorwo twina ugi wa kuhandå maundu mau no marehe ona njatukano ona mawira-ini maria turaruta na mage kurutika tondu mutiri kindu kimwe riu ndironaga he friend yakwa wa mwena ucio ungi riu ndironaga akiuga riu ndirathie tribal andu ni maratuonirie tutuike tribal ona ni riu ngutuika tribal mundu ani block kana ani unblock ndirakia no riu ona ni ngutuika tribal tondu kuri murengo uratuonirie ni tribal you see riu maundu mau ti maundu mega ni maundu mangirehe mbara ona bururi-ini na andu mage guikarania uria magirire gukorwo magiikarania na makirutithania wira nega muno makiria kiuria kingi ni ikigimaine na andu aya mahota onko ti turariria andu aya mahotetwo na hihi andu aya angi nao mahota ri hihi maundu makoragwo magiciria uguo niguo mekuhana ringi he mundu urakihotire giturwa araciriagia ringi thutha wa guhota giturwa ningi maundu ni megugicenjia muno na ndirakiona nginya andu makiuga riu ta mundu gutwo deputy president uria ni president muthure ta thaici agituika ati honeymoon yake ni yathira gikeno gigugikorwo gikihinda rinini ukambiriria wira na wira no ukiri moritu maguo ni guciria hihi honeymoon ino ndithia haraihu ya andu aya mathurwo nao tondu riu guthurwo nakuo kurehanaga na wigiririki hakiri maundu maria maratwiragira hindi ria marathiurukaga magika campaign riu na ithuĩ tukiri maitho turorekana maundu maya maratwiragira ni mekuhingia koguo mena majukumu ma kuhingia na ta thaa ici bururi witu ndukiri handu hega in terms of economy koguo uri uraingirire na aria maraingirire makire na wira muingi muno wa kuruta nigetha mundu wa kawaida ithuĩ twina guku thi tuigue ni twarutirwo wira ni atongoria aya na riu kuwoya kuma hari uri mautware level iria ithuĩ andu a kawaida tungienda ukorwo ta riu ta mutu gucoka ciringi 100 kana ona 50 nona ni wira ukiri na president wira munene muno koguo no turakiuga miaka 5 ti mingi maigua andu magikiuga miaka 5 ti mingi ati aria marakugiriirie no magakugira mbu riu koguo uguo niguo guthiaga nega muno makiri gatue muhano wa Raila Amolo Odinga tondu ni mutongoria andu makiwi ona angikiigua tukihuthira muhano ndangigua uru ageretie undu maita matano Utari agithii igoti-ini ni rita ria gatatu egukwa agithii igoti-ini muthenya wa muthi hihi maruru maya ni makoragwo me maingi kuri mundu wanageria na akageria njuga magitwo perennial ni kaundu ageretie maita maingi no he mundu urakigeria na rimwe na arakigwa na hini agakorwo na mwihoko ni agakorwo akigeria riu ringi na akihituke ugikirora nginya miaka ya mundu gutwarira Odinga ndikui kana akaru
akarugama 2027 no haria njikarite ngona hita ta akarugama ucio ni murugamo wakwa ni gwiciria hi maruru make no makombe maingi kana matuko make no makombe maingi ukira mundu uria ugeretie rita rimwe ruo ni ruo utiramakania no urarugerera na ararugerera niki ruo rukoragwo rwi ruo gutire experience ya ruo mahinda mau urarugerera niguo rukoragwo rwi rururu muno makiria ni hakwa nyambe congratulate Raila Odinga tondu ni mutongoria wa bururi na wanarua na maundu maingi muno makiria despite uria gukihanaga na tugagikora ni athire igoti-ini no Kamau ni ugwitikania nani ati muthuri uyu ni very courageous na very brave ni tondu kuri andu tariu mararugamite MCA ria mbere no matikarugama ringi tondu ni maigua undu ucio tu wa marehe thina ni makua ngoro no muthuri uyu ndari hindi akuaga ngoro athiaga oro na mbere na ni ngwiciria rita riri akowe muthuri ndironire ena thayu muingi ni Raila Odinga tondu tene ni uramenya tukoragwo twetereire ekuga atia riu hici ugo irie kwaria ri ni cikurehe thayu kana cikurehe njatukano anta riria twaiguire ni athie kwaria KICC ithuothe tukigia na guoya ukienda tu ukorwo nyumba nigetha akirikia kuga uria kuga turoreka ni gukugia thayu kana ni guguikara kuhorerete right now ni kuringana na kauwe karia kanini ndinako ndirona matuko ya macio maingi ta miakeo ya na hau kavere ndirona tu mundu muhoreru na korwo aria mamurigiceirie no mamuhe thayu ucio na matige kumwakiriria no akorwo ona ena thayu muno makiria ni uguo niguo kuringana ni uria ndirona muno makiria ko tu moto tine ringia kuria ni gwiciria kagija gutindikirerio guko ni gutuma mundu aiko akire na undu ucio na kire muno no tugithie na mbere ri he kaundu kunjira kitagwo post traumatic disorder u ni gwati uhana atia na hi atetia no makoma magikora handu ta hi mundu kuruga mutwe mahinda maria maundu macio mahanika na waga kumamenya maundu macio no magutindikiririe handu gakona-ini mahana no ta depression o uria tutariirie uhoro wa depression riu na post traumatic disorder yukaga uguo ni tondu wa kugerera ruo ruria ruingi ukaga kumenya uria ukuru handu no uria uguthie na mbere na ruo no rucungiririe gukorwo ukigia na thina muingi muno wa meciria na ona muikarire waku ugatuika muthogothanu ni tondu hihi uria ungirendire guthie gutinathie koguo ugatuika mundu very stressed ugathie thi no ngia gukorwo ukiaria na mundu na kumenya ruo ruru ti rwaku wiika na ti ru special ya ti rwaku riu ati ni ru special ati maruo makoranaga na andu na onawe ni ugutovora ni tondu wi umwe wa andu acio ruo ruu no ruguteithie kunyitana na andu muno makiria ukira guko isolate na andu koguo gukorwo wia ati maundu mau uragerera tiwe wiika wana korwo situation ine iyo ona riu ti ruo rwa mbere uragerera wanagera maruo-ini mangi no gatovora ni guteithagia gukorwo ukinyitana na andu na kumenya undu ungi ati don't just be a survivor ati riu kiundu giki ni gia thie ati riu we ugutuika tu survivor wa ruo ruu no wega guthoma kumanaga na ruo ruu na nigetha uhote guthie na mbere no utoro gituranie kindu gitagwo caution kana mundu abatie kumenya ki na muno makari ria marugama thiini wa giturwa giki gia president MCA kana kiria kingi mundu arakirugama utwire mundu abatie kumenya atia niki abatie gukorwo ndibangite na kiugingira guko tondu ringi tuona andu mebangaga na mbeca magebanga ringi na ngari cia gwika campaign t-shirt na maundu maria mangi na ukimeciria ri wita psychologist mundu abatie gwibanga atia akiingira thiini wa uteti undu wa mbere ubatie gukorwo ukibanga
nĩ kũmenya atĩ no ũgwe. In fact ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo wĩ wa mbere, kũmenya atĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ nĩ gũgakorwo na mũhotani na nĩ gũgakorwo na andũ arĩa mahotetwo. Na tondũ tugire mũhotani nĩ ũmwe tu, nĩ wega kwĩharĩrĩria kũgwa nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, ũngĩharĩrĩria kũgwa rĩ, ona kĩrĩa wĩnakĩo nĩ ũkũgeria gũgĩthima na nĩ ũkũgeria na njĩra ciothe. Ta rĩu he andũ ndĩraiguaga marahotanire matarĩ na poster ona ĩmwe mekĩrĩte kwao. Ta Ndĩndĩ Nyoro wa kũrĩa mũkĩharo Mũrang'a na Weta. Andũ acio atĩ marahotanire matarĩ poster mekĩrĩte na matarĩ campaign marekire. So koguo hĩndĩ ĩrĩa mebangaga ũhoro wa campaign, hihi nĩkĩ gĩathiaga na mbere meciria-inĩ mao, karĩ kĩ monete, no koguo no wega ona kwaria na andũ ta acio kamenya mikakati ĩrĩa o mahũthĩraga na mabangaga ya kũhota gũ succeed matekũhũthĩra mbeca icio nyingĩ. Koguo nĩ wega kwĩharĩria kũgwa, ũkeyũria atĩrĩrĩ, rĩu hihi ndanaga kuoya gĩturwa gĩkĩ rĩ, ũtũũro wakwa thutha-inĩ ũgaikara atĩa? Tondũ rĩu kĩu hau nĩho mũndũ akinyaga ũgatumumanĩrwo, ũkarigwo rĩu ngũthiĩ atĩa na mbere na marũni maya, ngũthiĩ atĩa na mbere ndirĩ na mũgũnda nĩ ndĩrendirie, ngũthiĩ atĩa na mbere nĩ ndĩra-resign-ĩte wĩra, ngũthiĩ atĩa na mbere na bamĩrĩ yakwa. Koguo nĩ wega kwĩharĩrĩria kũgwa. Wona weharĩrĩria kũgwa, maũndũ maya mangĩ mothe will fall into place after rĩu gĩthurano. Either nĩ ũhĩtũke kana nĩ ũgwe, we wĩ prepared psychologically atĩ niĩ nĩ nderire ngoro yakwa na nĩ ndeyarĩirie, ngĩĩra wona ndagwa ngaikara ũũ. Nĩguo rĩrĩ kĩndũ ndĩyũragia, hihi ũteti kana kũrũgama gĩturwa rĩ, ũyũ ũkoragwo wĩ wĩra kana nĩ ũtungata wa mũingĩ? Tondũ ũrĩa ndĩracokire kuona nĩ ta ateti amwe moyaga wĩra ũyũ wa ũtungata ũyũ wa mũingĩ tarĩ last resort kana wĩra wa mũthia atĩ ũrĩa ũngĩkĩona, nĩkĩo mũndũ ekuoya indo ciake mbia ciothe tondũ nĩramenya nĩ ngũthiĩ thĩinĩ wa wĩra ũyũ na wĩra obviously nĩ ũkĩrĩhaga, no ũkora nĩ akorwo heartbroken. Mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩoya wĩra hihi na njĩra ĩhana atĩ, abatiĩ gũkorwo akĩoya ta ũtungata kana hihi wĩra, tondũ nĩkĩo kuona andũ angĩ ona matirĩ na ũhoro mũingĩ atĩ we ena mawĩra make atĩ ona agwa rĩ ndarĩ na thĩna. No ũgakora rĩngĩ ta mwana ta ũyũ wa thukuru wendia indo ciake mbeca, mũthia mũndũ ũcio nĩ agakorwo wa kũrĩra. Mũndũ abatiĩ kuoya ũteti na njĩra ĩhana atĩa hihi? Ũteti mũndũ agĩrĩire kuoya tarĩ ũtungata, na he ũndũ tũkũgwetete tũkaiga mahinda mangĩ na mangĩ mũndũ rĩrĩa abanga, kana mũndũ ona akoragwo ambĩtie kwĩbanga ta mĩaka 10 akambĩrĩria rĩngĩ tu project thĩinĩ wa gĩcagi kĩu, kwambĩrĩria gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, yani andũ makakũrecognize na kaũndũ kamwe wĩkaga, nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa rĩu ũgathiĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku rĩ, ũgakorwo nĩ we-establishire kũrĩ andũ, koguo nĩ makũĩ nĩ tondũ wĩ kaũndũ wĩkaga thĩinĩ wa community. Na ũngĩoya ũteti tarĩ wĩra, kĩoneki kĩu kĩngĩaga gũkinyanĩra, nĩ wacio tũraiga ona nĩ athamaga agathiĩ. No mũndũ woyaga ũndũ ũcio tarĩ ũtungata, we athiaga na mbere na gwĩka wega nĩ tondũ nĩ wega, na andũ acio ti aingĩ marakara magũtindĩkaga tu, ũgakora ona maũndũ marĩa ũrekaga mega nĩ watiganĩria tondũ nĩ wona andũ matinagũcokeria guoko na njĩra njega. Mũthuri wĩtagwo Ben Kinyozi haha ekĩũria roria atĩrĩrĩ, twĩragwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo stress rĩ, athuri matikoragwo marĩ ega mũno kũrũa na stress. Hihi ona thĩinĩ wa kĩndũ gĩgũtwo ũteti, atumia nĩ makoragwo me better kũrũa na ũndũ ũyũ, kana hakorwo hana atĩa gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia rĩ, no kũhota kũrũa na marũrũ maya wega? Atumia kĩrĩa kĩmateithagia mũno rĩ, nĩ maragia, nĩ athiaga kĩama ũgakora tu nĩ eitũrũra, we araheana story ciake, andũ maige ũrĩa mekuga, no ũndũ nĩ atĩ na kwaria kũu nĩ gũkoragwo kwĩ very therapeutic. On the other hand, athuri nao ndiũĩ kana nĩ culture yatũconditionire ũguo na maũndũ mangĩ maingĩ, athuri nĩ meyũmagia mũno,
koguo nakorwo nĩ aroete karũni no ũkore ndarĩ mũndũ arera nĩ aroire rũni koguo ahũranaga na ũndũ ũyũ eiki atekwaria na mũndũ tondũ ndarenda kuoneka tagwa kana te failure no rĩu ũngĩkorwo nĩ ũroete ta rũni ũkuoneka ta wĩ failure na njĩra ciothe atigwo ũtarĩ kĩndũ ndũnona gĩtĩ rĩu mũthuri ndangĩenda kuoneka ta thiĩ gĩthemba kĩu gĩothe koguo ingĩ nĩ makiraga na ũndũ ũyũ ũkamarĩra na thĩinĩ na njĩra nene mũno nĩ wega mũno makĩria koguo wa bata mũno makĩria nĩ kwaranĩria just talk ona korwo ndũkwaria na andũ othe ũrĩa atumia magĩkaga rĩ caria tu mũndũ tu ona mũndũ wanarũgama gĩtĩ akagwa na agatobora akwĩre atoborire atĩa kana athire na mbere atĩa no tũũro thutha wa kwaga kũhĩtũka gĩtĩ kĩu ũtegũikara wĩika nĩ wega ona gwetha role model nĩgetha wĩyohanie nake na nĩgetha kwĩre mũndũ ikaragwo no ndũgaikare wĩika ũndũ ũcio nĩ ũkũhatagĩrĩria tũrĩ andũ mũndũ nĩ mũndũ na tũiga ruo nĩ ruo kana rũragera kwĩ mũthuri kana kwĩ mũtumia nĩ ruo no rĩu ũrĩa ũgũkua ruo nĩkuo kũditaminaga ũrĩa we ũgũthiĩ na mbere na ũtũũro waku nĩguo henyarari haha retwo rĩrĩ Bethi Ng'ang'a kuma kũrĩa Elbagon aranjĩra ngũria atĩrĩrĩ ateti atĩ nĩ makoragwo na bajeti ya andũ matiganĩte nĩ kũrĩ andũ anga marutaga posta nĩ kũrĩ andũ mekaga maũndũ matiganĩte nĩ amaristĩte haha no kĩũria kĩrĩa aroria atĩrĩrĩ nĩ ũgwĩciria nĩ wega mũteti agakoragwo na bajeti ya inyuĩ psychologist atĩ kũngĩgĩthio no warĩrio no werwo ũbatiĩ gwĩka ũũ no nĩ ũndũ wa bata mũno tũiga ti andũ aingĩ mahotaga kwĩitũrũra especially athuri no ũngĩthiĩ gwĩ psychologist nĩ ekũhota kwaria wega nawe na brainstormane ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na ũtũũro thutha wa gĩthurano na koguo nĩ ũndũ wa bata mũno atĩ mahinda marĩa yani just talk to somebody aria tu na mũndũ mwĩrĩ ũrĩa ũraigua na maũndũ marĩa ũragerera thĩinĩ waku mũndũ wanjũragia atĩrĩrĩ mũndũ agwa rĩ acoke rĩu kanitha kana ethe mũtarani kana abatiĩ gwĩka atĩa nĩgetha rĩu ahil nĩ process ga kũhil maũndũ macio merĩ rĩ nĩ mega na nĩ ma bata kwaranĩria na mũndũ kwaranĩria na mũndũ nĩ kwega tondũ rĩrĩ nĩ egũkũria shua atĩ all is not lost atĩ kũrĩ na mwĩhoko ona thutha wa mũtĩ gũtemwo gĩthukĩ no kĩrĩthundũka mũndũ yani ciugo icio kuma kanua-inĩ ka mũndũ mũraria one on one agakũria shua gũthiĩ kanitha nakuo nĩ kwega nĩ tondũ ngoro yaku nĩ gĩa na hinya na mahinda marĩa twetikia there is a supernatural being nowe akristiano tũkoragwo twĩtĩkĩtie atĩ meciria marĩa Ngai atwĩciragia nĩ meciria mega na meciria ma thayũ atĩ na kũrĩ na mwĩhoko koguo ona gũthiĩ kanitha ningĩ ũkaria ciugo atĩ Ngai arĩ o hamwe nawe ndagũtiganĩirie ona ihinda rĩrĩ arĩ o gĩtĩ-inĩ no ũndũ wa bata mũno makĩria ngoro yaku ĩkagĩa na hinya tugire mahinda marĩa mũndũ ena matũkũya makwaga kĩu areciragia nĩ kũgĩa nakĩo gũte kĩndũ kĩu ũrakaraga ũkarakario nginya nĩ Ngai ũkaigua ta gũtiganĩirie ĩ tondũ ũkĩrĩ wa kanitha na nĩ ũkarigwo Ngai waku rĩ kayeko tũrona ona tarĩu ta Azimio mararĩ kanitha othe nake Ruto he kũrĩa ararĩ kanitha ũkũgeria tu Ruto ararĩ kwĩra Ngai nĩ thengio nao aya marathiĩ tu o gũseek divine intervention ya Ngai na nĩgetha hihi marore kana makinyanĩra kũringana na matanya mao gũthiĩ kanitha kwĩna bata nĩgetha mĩoyo itũ ĩgĩe na hinya
na gucarania na psychologist mundu mukwaraniria nake ona kupuri ona bata muno makiria ni wega muno makiria hau harikio ha psychologist ni marigitari meciria na hihi na nginya ngoro na ironda cia ngoro he ringi mundu ungienda gukworeria no mwire ukoragwo guku na angikuona ati ringi mundu wina thina family to na hiyo na muteti aya riu marakorirwo makihotwo ri mundu ndakeite na wiha mwareria tukirikia okay ni njitagwo Josephine Gakenia uria ngugite wa Kamoyo na mundu ngigua ni kwenda kwaria na mutarani namba yakwa ya thimu ni 0723 533 587 0723 533 587 iyo niyo namba yakwa ni ngatho cia mwanya muno makiria na no tugugwita tukoreria nginya family twareria andu matiganite couples andu acio othe tondu gutire kindu gia bata mutarani na gwiciria mundu ni agithoma kaundu na ndona andu ningi muno makwa makiingira ta mundu gwitwa Dogis Kisumwenza Sante Kariuki wa Mushobe Charles Kafu mundu gwitwa Ngari wa Githi Charles Wairari arauga na akiageithio mundu gwitwa Jose Karisu wa kuria Juja mundu gwitwa Charles Irari wa Shamata Sante Pastor Paul wa Furieli twi hamwe muno makiria kuma kure kaunti ya Naikuru Smartika Masharia mena kamishore Capri mundu gwitwa Smart Masharia asante sana rakwira na watu amukira rounded clear mundu gwitwa Mdi Browni akiwa twi hamwe muno makiria kamishore rauga ngwete kwao ni kure Gatundu South ni ngatho cia mwanya na mundu gwitwa Peter Kimani ni ngatho Peter Kimani dana njira na wako ni ngatho cia mwanya muno makiria tuguthoma andu meli ciothe ni undu wa mahinda ndagitari tukauga ni ngatho cia mwanya muno makiria na no tugugwita tugi na mbere kumulika maundu matiganite okay ni ngatho cia mwanya muno makiria hau no tugutirira tabarira ya Rikiuma Ngoine muthenya wa umuthi tugithie na mbere ko tugithurima maundu magitiganite ngakihoka ati ni wagithomwo kaundu wakimenya ati uteti otoria muteti umwe kiugire ati ndukawige ngoro-ini wige mahuri-ini wa hihia okombo kana riera hau no tugutiria ria koneka mwagithinji uria uteithagia thiini wa uhuri witu wa mbica etagwo Teri Gathoni camera queen nake mwerekeri witu njamba ya wira kuma kure kaunti ya Murang'a etagwo Ibrahim Mushiri na no thondeka graphic thaka muno makiria cia show itu utindie mwago na wige uteti haria ubatie utige kuiga meciria-ini na ndukawige ngoro-ini tindie mwago